Harĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ igũtha inene harĩ mĩeke ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩmahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra ciama ngũrani cia kĩũteti iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mũgarũ na ũrĩa Ruto akoretwo akĩmathingata maibunje na kũingĩra kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tukishajipanga kwa hiyo mambo, kila mtu aende kwa chama yake akapigie chama yake ndebe, kila mtu aende kwa mlengo wake. Mimi si wa mrengo wa Kiunjuri kwa wakati huu, lakini sisi ni marafiki. Hĩndĩ ya ihĩta nyama igayanagwo kũringana na ngui iria ciahĩta, kana tiguo? Koguo akorwo wĩna kagui gaku ga kũhĩta rĩ, twarana nako. Hii mwisho wa wananchi wata tarehe 9 mũgakorwo mũbangĩtwo raini ũrĩa kwagĩrĩire. We should not perceive any party leader as a threat to the existence of our parties, because our parties should be driven by our ability to come talk to our people, convince them, and make them rally behind the agenda our political parties are fronting. Othe aya megũcemanĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũndũ wa nyũmba ya mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri, kũrĩa ona thengia wa mĩrũgamo yao ngũrani ya kĩũteti mahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũrũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũtetera mabataro ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩthurano-inĩ. Na ũguo mũratũcokanĩrĩria mũhecimiwa Mwangi wa Kiunjuri na mũhecimiwa Martha, ũguo nĩ wega na ũguo noguo tũgũthiĩ na ciama no tũgũikara. Niĩ ndĩ gwakwa Jubilee, niĩ ndĩ gwakwa Jubilee, ndekwo njikare Jubilee, mũhecimiwa wa TSP aikare TSP. Rekei twaranĩrie na twarie maũndũ marĩa makũhota gũkũria Mount Kenya, tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũtikarũe nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ arũgamĩte kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Wale ambao wana vyama, I think I want to tell you to go back and find out why parties are formed. Parties are formed to get power. Maya nĩo rĩrĩ kĩama gĩa TSP kĩgĩte na igũtha rĩngĩ thutha wa mũtabarĩri wa mĩhang'o ya kĩũteti John Methu gũthamĩra kĩama kĩa UDA, gũkũ akĩhinyĩrĩria atacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũringana na ũrĩa mũingĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua ũkoretwo ũkĩmwĩra, makĩria harĩ itanya rĩake rĩa gũkahũranĩra ũseneta wa kaũntĩ ĩno gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte nyingĩre kĩama kĩa UDA nĩ amu nĩ thutha wa kũria na gũ-consult andũ aitũ a Nyandarua, na ngamoria mangĩenda kana tondũ nĩ marauga nĩ mekũhe wĩra wa gũtuĩka senator wa kaũntĩ ya Nyandarua, makanjĩra we wĩ mwega no ningĩ no nginya ũingĩre kĩama kĩrĩa kĩrendwo. Nakĩo gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Handshake Imara nĩ kĩanĩrĩire itanya rĩa kwambĩrĩria mũbango wa kũngania thaĩri cia kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, makiuga akoretwo arĩ mũhĩnga mũnene thirikari-inĩ ya President Kenyatta, ũndũ ũrĩa mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Stanley Kemure augĩte ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa thirikari ya President Kenyatta. Deputy President tũtiramwĩra resign rĩu, tũrenda kwambĩrĩria mũbango wa kũngania signature cia kũmweheria. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra ehere obici, ehere obici, areke wĩra ũrutĩke. Mwaka wathira ũyũ rĩ, tamu ĩno maheirwo na president wona yathira rĩ, akorwo nĩ akenda gĩtĩ rĩ, nĩ agoka kuga nake kwenda mũndũ ũrĩa mũiguaga kana mũndũ ũtamũiguaga. No ithuĩ harĩa tũkinyĩte rĩu tũrauga tũtikwenda kũmuona obici, na tondũ tũtingĩthiĩ kũmũruta bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho, turenda kũhũthĩra watho ũcio. Kwetu inaonekana ni kidogo, lakini inatosha kufanya hiyo kazi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.